Thutha wa mutongoria wa bururi kuhingura mihaka ya kaunti ithatu iria ciahingitwo niguo kuhotomia gutherema kwa murimu wa COVID-19 na gicoka akira Kenya woigiririki uri moko-ini mao guoya munene gatagati ka Kenya ni ati kuhingurwo kwa mihaka ino kuoya gucungiriria wongerereku wa ithabu ria arwaru. Tutafaulu kwa sababu kila mmoja wetu, mdogo ama mkubwa, mtoto hata mzee, mama ama baba, tutafaulu tukiwa kila mmoja wetu atachukua jukumu lake kibinafsi. Thikũ ithathatu thutha wa mĩario ĩno ya president, kiumia gĩkĩ kĩronania kwĩna dalili ya marĩa metereire bũrũri matukũ-inĩ megũka. Amu ihinda-inĩ rĩa thikũ ithathatu hĩtũku kwandĩkithĩtio andũ 1,840 arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19, na kiumia-inĩ gĩkĩ no kũrandĩkithirio ithabu rĩa arwaru 473 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24, ithabu rĩrĩa rĩnene mũno rĩanandĩkithio kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire bũrũri-inĩ. However, as articulated by His Excellency President Uhuru Kenyatta early this week, the opening of the country does not in any way suggest that we have now contained the spread of the virus, and that is exactly what the governor has also told us today, and which is a fact, that we did not open up because we have defeated the virus. Kiumia gĩkĩ noguo ithabu rĩa andũ arĩa makuĩte na mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 rĩonekanire kwambatĩra. Mũthenya wa ira andũ magĩkua 8, na kiumia gĩkĩ nĩguo mũrigitani wa mbere arakuire kumana na mũrimũ ũyũ. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na ũgwati wetereire bũrũri mahinda-inĩ magũka. Ũmũthĩ arwaru 278 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ. Ithabu rĩa arwaru rĩkĩrũgamĩra andũ 9,726 arĩa mahonete ni 99 na arĩa makuĩte ũmũthĩ ni 3. It is important to remember, jukumu ni letu sasa. Kila mwananchi, jukumu ni lako. And it is important to note that even as we continue de-escalating, even as we open our boundaries as we have, as His Excellency the President was able to do, there is a likelihood of transporting the virus from one county to another. And this is bound to happen, and therefore it is important and absolutely necessary that we continue adhering to these measures. Na gũkũ ministry ya ũgima wa mũingĩ gĩthiĩ na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ ya Kenya kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo ya kũhotomia gũtamba gwa COVID-19. Kũrĩ na ciũria nyingĩ cirathiĩ na mbere na kwĩyumĩria ciĩgiĩ kana bũrũri waya ũkerira itua rĩa kũhingũra mĩhaka ya kaunti ya Nairobi na Mombasa iria cirĩ na ithabu rĩnene ya arwaru. Ona gũkĩrĩ ũguo, president nĩaugire atĩ kũngĩkinyĩria Kenya matikũrũmĩrĩra mĩtaratara ihinda-inĩ rĩa thikũ 21, thirikari ya kũricũkwo itua rĩayo. Asante sana. Asanteni sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Nduta wa Nyuthe.